kanifanya wake kaniumba tu, mara 3 kanita the blessed. Oh, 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 inapembea. Umwe thutha wonge anake na airĩtu mararuta mĩrũri yao mbere ya twithania macindano maya ma ũini ceceni-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ya Manyata ĩrĩa ĩrarehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma icigo itiganĩte cia Embu. Kũringana na atwithania macindano maya, ĩno nĩ sekta ĩraita kĩro na maciaro mayo nĩ manene ĩngĩnyitĩrĩrwo wega. Nĩ ndona ayuthi a gũkũ mena iheo ngũrani, no thĩna ũrĩa menaguo mũnene nĩ atĩ iheo icio citihota gũkorwo ikĩnatwo wega. Kwĩna iveo, no iveo icio nĩ irenda kũrĩmĩrwa nĩketha ikũre, tondũ nĩũrona mũndũ ena kĩveo lakini kwĩ vandũ kĩratigara gĩtarĩ kiumu wega, kwĩo maravota kũruta wega, na toguo nĩngiuga nĩ kũrendekana nafasi ta ĩno iretetwe nĩ Mr. Mathai nĩketha mavote gũkũruga. Maureen Njoki, ũrĩa ũrĩkĩtie gũthomera kothi ya ũrutani wagĩtungaga nyĩmbo kuma rĩrĩa arĩ cukuru wa secondary, augĩte ndahotete kũrekondi rwĩmbo ona rumwe nĩ wagi wa mbeca. Ndivotete kũrecord nyimbo nũndũ wa maũndũ ngũrani mama magwatanĩte na mbia no atĩ nĩra hope ĩno nĩ kũndondekera njĩra mbega ya gũkinya bara nĩngĩenda. Nake Peter Waweru, ũrĩa ũtungĩte nyĩmbo cia kũgoca Ngai, akauga korwo thirikari ya mahe kĩgĩna gĩa gũkũria taranda ici makĩria no mahote kwĩyandĩka na kwandĩka angĩ. Ani MC nĩ gũkinya baraca na korwo nĩ supported tondũ nginya kũrecord nyĩmbo tha cingĩ nĩ koragwo ya challenge because nĩ wendagwo mbia nyingĩ cia gũthiĩ studio cia kũruta audio na video cionthe vamwe, lakini ũmũthĩ I hope for the best, mũndũ nĩ makwagĩra. Mararagia thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũria taranda ya ũini, kũmahe mweke wa gũcindana na wahotani atatũ maheo mweke wa kũrekondi nyĩmbo hatarĩ marĩhi. Gĩtũmi kĩa nĩciria kaũndũ gaka nĩ kuonekana ngona Embu nĩ tũtigĩtwe vuva kĩ music no tĩgũtigwa vuva nĩ gũkorwo maũndũ marĩa tũvotaga twĩ musician kana twĩna talent tũtivotaga gũikinyĩra kũrĩa nthĩ. Tũretha aini atatũ arĩa mena nyĩmbo njega, mena composition ya kĩembu, tũthiĩ tũmarekondere gatagatĩ ka ũmũthĩ nginya December 15. Mũtaratara-inĩ wa rĩu wa mathomo, taranda ya ũini nĩ ĩmwe harĩ iria cigũkorwo cigĩtuĩrio na kũrĩmĩrwo nĩ arutani. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Ninakupenda.